Ningerire kirathi gya standard 1 chukuru-ini wa Garissa ka kuria athomire nginya kirathi gya gatandatu anio standard 6 ni acenjirio na gitwaro chukuru wa resiko primary nyadarwa mwaka-ini wa 1993 kuria ekeire kigerio giake gya Kenya Certificate of Primary Education KCPE na akihituka thutha ucio ne aingerire chukuru wa Magumu High School Kinangofu na agishoka agishejio agitwaro Weru Secondary School kuria ekeire kigerio gya Kenya Certificate of Secondary Education KCSE na neathomire arikia neathomire kothi ya Sound and Electronic Engineering kanitha Mutigaire ne afatithirio kanithaini wa AIPCA Ithanga na agitwo Danieli otauria guka wao augire kugimara Mutigaire Daniel ne agimarire mwaka-ini wa 1995 wira ne onire wira kaboni-ini ya Yogi mwaka-ini wa 2002 na thutha ucio ne ahingurire kaboni yake ya media neo Cape Sounds Entertainment kuria ararutaga nginya kuhuruka gwake eta CEO a sound consultant a sound engineer na DJ oria uroikaine ne andu aingi na arata aingi ta DJ Munga kuhikania Mutigaire ni macemanire na mwendo wake Faith wa Maitha na magika uhiki kuri mweri 12 wa December 2015 kanithaini wa Shalom mushi wa Nairobi kuhuruka gwake Mutigaire arari na ugima mwega wa mwiri nginya mweri 28 wa 11 2021 riria acemanirie na mutino wa farafara kindu thae mucia hwaini akiuma Kiambu erekeire Rwaka wira handu hetagwo Porter's House na akihuruka arahurukire ena ukuru wa miaka 41 na niatiga mutumia wake Faith wa Maitha na ciana inya nicio Felix Taiti James Dungu na Angel Wajiru odumwe na Jayden Taiti ni ngai waheanire Munga na nowe wa mucokera rito ria mwathani rirogocwo amen ni thengiu ngai ni gutuhe mwana ucio na ahuruke thayu uturo ucio ngi rito ria mwathani rirogocwo tuge ithuothe amen tugothoma rugano rou na ruthiomi rwa githungu tuma tuthome na gikuyo tu please okay thank you thank you mono asante sana thank you mono Anwar Lawrence rĩu ma ũrĩa ũngĩngwĩka nĩ gũtambũra atungatĩrĩra twĩ nao na ndikũheana